Ini ya mwanya ya thadi cia kiumia. Kanya kahinda ga kuingira kiharo kia Inooro Rashid Stadium na hatikoragwo na maundu maingi haha no gukohe kanya kaingira kiharo tuthake hamwe turi andu aingi tukoragwo turi ni the team manager kwina captain na kwina super lady na kira tugukorwo tukiaririria muno ni mathako guku bururi-ini na nja wa bururi wo ni mathako na ni hinda ria mathako na kwiragwo mathako ni watwikire wira ni warikana hindi gitwira gukorwo na PS1 mathako agitwira Elijah kijira ati mathako tha ici ti thako rire thakagwo tene ni ugakora ti urathaka no kainukia mutu hwaini ti thake tucoke wairuka hwaini ugacariria gya kurira kijambe gwira ndate nao ndina mundu gitwa captain niwe ngomba kwambiriria nake captain kuhana atia ndina uru yes karibu sana kiharo ni gyaku thank you na njokerie mwiroreri witu ngatho ni undu wa ithu tumukorage kiharo atwetereirie guthaka tugakimucokeria ngatho tondu ti undu wa kawaida na weekend kana wiki yakwa ni irari njaga no ni ndirakirionaga kieha kanini ni undu wa gukorwo ithwe Arsenal no ithu tutarari na gikombe kuria London no mothe tunachia Mungu Ucio nake niko karaveka injina new Manchester nikurari na kindu no ta ithwe for the very first time in so many years kiha kuria Manchester ukikombe kirathire wega na nigo guikaranga uria maundu maikarite nigo guikaranga kahana te weekend ya na wiki ya pira hana gati ndigetekerania no horo ucio ona ndari inyu muri Manchester no muregane kombe cigoka kiumia go kirari kiega tugacokeria ngai ngatho kuma ririgana Friday o iri ingi na guikoretwo gugithie wega mathako-ini matiganite tuna timu cia icagi-ini kuria gwitu matura-ini igithina mbere na kugiginyana nigetha gukorwo ikigeria kumatha mieke ya gukorwo makiambatira guthaka thiini wa ligi ire cikire iguru wa haria marathaka division 2 anake no kugiginyana kuria county league ni undu wa mieke ya gukorwo magithaka thiini wa ligi ya regional kimera giukite anake no gutukura na maragitukurana koguo maundu ni maingi maragithire na mbere weekend thiru na mathite na mbere thiini wa kiumia giki mundu gwitwo Njoroge na Festas ana turakioka ginya gukorwo na weekend ikire busy muno thiini wa mathako matiganite ni undu wa ginya mahenya ma Cape Classic maria mekorwo kure mwena wa Ulinzi Complex barabara-ini ya Rangata muthenya wa ruciu macio makirire mamwe maria ngionete makihanika orodo mwe ginya uhoro wa ururi wa iharo no tuko tukigira thiini wa ndeto icio na njira igithira ni ari cio ndabiri na cio uhoro wa iharo ni irarorwo na kurathiri atia iharo ni irarorwo na riu tukirora haria turi na haria December twakiri riria ajube kana officials akuma CAF aria mokite mweri wa December magicithurima haria twakinyite twari horu muno na in fact koro gucenecio ni cia happenire uria cia bangitwo mweri wa February adigwiciria bururi-ini tungiakorirwo twiharireirie na njira ikiri njega no rigi tukiakiguirwo tha no tutiari haria twagirirwo ko tukiri ajube matongoretio ni vice president dentua na baithatu wa CAF makire guku bururi-ini maragithurimire iharo ici citu nene ari Kasarani na Nyayo orodo umwe na iringi cia kwiharireria takiria kia polisi ko kia Ulinzi na kuria mwena wa Kirigiti ona gutwika itikire ciragikinyaniria ikiro uria gukiagiriire ri hena mwihoko munene ni maiganirite na uria monete ni makinya maria tutacukitie kuma mweri-ini wa December na agikorwo mundu gwitwo Masi ne gutuonera miario ya mutongoria wa Jube akuma CAF atuiguria arakiugire no takena bejigwetire ndegwita takora na muhuhu ati kiharo kigati gitigithakirwo nginya ndogona muhuhu gekirwo kuria social media no ugo wawita ni muhuhu ninde to cia muhuhu itarejekire muko na itari bururi wa wati akaundu gothe koru noko marekira in fact by the way itumiki mwikirire jezi no muthi ni ukunjatha ni tugucietha ni tuguciria moko nigetha ni kuigwa we mu Kenya na wende bururi waku no tige kwendagirira o riri maundu matarathie wega
koro ni tukuimwo mwaka mweke wa gukorwo tukihaririria CHAN kana ginya bitika cia AFCON nikio giko gike no gitu ta Kenya ona rigiti utiko uhoro Kasarani gitire rede waimire ku ni bloggers ni andu kwandika na wangi magacioya magacitambia na njira nene na muti confirmite kana gutiri na mundu uthuthuritie kana uguo niguo kuhana mbica igekerwo kiu ni kirigiti tiri wihurite ni sawa tiri ni wihurite no tiri ni ukieherio na ni kiaro gikwagirira ikorwo gitafanirio wihariria ni timu hindi ya bitika cia CHAN riu ni meri yao twinayo nigetha tuigura kuhana twina mutongoria wa Ajube aria maratongoretie atongoria aria angi marakiri a CAF thini wa uthurimi ucio wa iharo cia bururi niguo but when we have seen today the huge progress that has been done December into now, I don't see it would be a miracle to destroy your own stadium that we cannot take the place. But what we have seen till now, I don't see the reason. If you continue with this momentum, we will play here. Yes. But you have to continue to sleep. Yeah. Continue the momentum that we have seen today. If you continue this, we are here in August to play. na iyo ni miario ya acio marathurima iharo na kuringana na uria kurandikitwo nende-ini cio kinyaniria ginya gugatuika ati kiharo giki gitigithakirwo mubira urocio nyeki itari ginya ni wikiro ginya tukaje kompiro kiharo kia Nambole giki kia haha Uganda gia Tanzania na kia Rwanda ati ona tatungitunyo mweke utorwo Tanzania na miario menya ni kinyagira na kuja maendere murandika menya ndana makinyagira na kuria ngi na thifidi nginde ihuno regera rangakorwo kiaria tondu ni megukorwo magithakirwo mbica monio uria current situation ya iharo cia Nyayo na Kasarani ihana uria nyeki ithakarite in fact mundu gwitwo ritwa ria muthuri wa Cameroon ni kuno ni riraritoha nikio tutari gweta muno no araugire iharo icio ciagirite undu cingithakirwo ginya golf niguo nyeki iyo inyorokete kanyoroko na flat surface kiharo kio gia Kasarani igukunika ni Kasarani na Nyayo short cio ni dukanu giki ni Nyayo itene njikire ni namba ino ni Nyayo stadium ndirona ginya expressway haria iguru mundu mene mubira githakwo ni short ya long shot ndonaga kire na mashemeji dabire yathakirwo hu shot yo yagirwo hau iguru riokaga muno nyeki niyo ya Kasarani annex ni tuthiete wega ngani turamena bururi witu na njira nene muno you know sometimes ogwo Eunice yauga ri muhuhu ucio watambagio ni bloggers na nanya bloggers kaingi mariagira views and negative ithu turitandikia mohoro ni tui negative stories ni yendagia muno so I think mundu ucio no views akoretwo agetha ikiriko kirero tikiega ni kiega ni ndoigwa ginya muthuri ucio wa Cameroon arauga hena very huge development kuma riria meriga guku December na no he angi bado mokite mweri wa 2 mwaka uyu na ukirora mweri wa 2 na ginya thaici mweri turorete wetandatu ri marauga hena makinya manene muno na mega tutacukitie na angikorwo tuguthie na mbere na mwaki ucio ri bitika cia CHAN no ginya cirioka guku bururi-ini so I think ni ikinya riega na tuiguite kuma kuri officials acio a CAF ri tutire na gitumi ithuĩ ta wananchi kugia na nganja ati bitika icio itiguka guku koguo ndeto iria irahunjagio cia muhuhu andu aria mendete mubira wa maguru matigane nacio no gukire na tumaundu turia tugikwamite hapa na pale rigi kiharo kia Nyayo no kigoro wa perimeter wall Kasarani no kigwa kigwetwo ro tumaundu tutiganite tuothe ni tunotitwo na ministry ni rikitie gukinote gukuringana uria makihetwo report ni ujumbe wa CAF na macio mothe ni moko makirorwo atondu the inspection kana uthurimi ungi uroka tariki 15 mweri-ini wa June ni kuga 2 weeks time yeah 2 weeks time tumaundu tuothe turereka contractor matirekite ni undu wa mbeca ukorwo itarekereirio in fact kwi mbeca cia korwo kirekereirio rucini rwa muthenya wa Jumaine riria uthurimi wa muthia wa thia na mbere koguo contractors all the maundu mao ni marikiriru na gutigirira ati inspection ya June 15 mid igiuka gwicie tugakorwo tukihurirwo tiki ukorwo iharo cio ruci kihingwo cietereirwo ukorwo cikineano ni undu wa guthaka bitika cia CHAN mweri wa kanana undu ucio ngi ni horo wa kunimo gwatimire guthaka bitika cia CHAN no ti CHAN ni squad ya Harambee me uthaka friendlies ni undu wa tondu ru aria magitito nja wa bururi CHAN ni athakia guku bururi riu no nenge nayo rakihiuhirie cia Wanyama surely captain tajira tiriri Wanyama ri Mugubi Wanyama arokire ati aracoka ningi gucoka Harambee Stars na ni aritaite international football ni gwiciria no ta gutindikiririo
tondu nurarikana niwe wa make his personal decision. In fact mundu warorire AFCON ya 2019 ri ni amuikarire muno to a point andu maugire should be his last time guthakira timu ya Harambee Stars. Then from that ni tuonire agistruggle muno na ihinda riu no ri acokire form yake ya gwa kiuma Tottenham tukiigua ni amba kwaga kirabu tugiikaikara tukiuga ni athianga Columbus ligi ya America na Canada. So I think no ngari ni mundu ratindika ndameyo brother yake nitio munini wa FKF tie munini wa president wa FKF no dikwenda guthi uguo but I think no ko ni mundu ratindika ndama with the time ni tukumenya tondu we Wanyama ndari aroka in public agatwira atiriri 2021 ndaritaire no ni ndatua itua ria gucoka national team koguo coach uria wikuo ri angiona no abatara ri no anjite so ni ikinya rirokire tuterigirire na ndarikana kiama kia mubira kiki kiho tha ici gigika campaign ndiwe gigika campaign kiitaga team fresh na team or start afresh koguo ni kuga maundu maria federation ire yari ho ri itekaga mega ri ino yabatie guka go correct no with the time turona maracoka ona kuria turari so stakeholders ni maraga mwihoko na federation ire ikuo tha ici ni undu wa gutacukia ikinya teru but away from Wanyama ni ndronire kikosi kiria kiretirwa thaki aingire ni aguku kikosi kiu kia 25 kindu 18 ni aguku bururi-ini so ni ikinya riega gukorwo kihe athaki aguku bururi-ini kanya now that chan itigaritie mieri 3 kana mieri 2 tukorwo tugithaka so ni ikinya riega chan ni October kana ni mweri wa 8 mieri 3 ni mieri 2 ni June na July ni gudauga so ni mieri 2 ni kanya kega kuri athaki aria me timu-ini yo tondu aingi marathaka ligi ni aguku bururi so yahota kumahe exposure yo na coach nake akorwo akimenya athaki aria guthi nao chane ni ariku we angi ukuigwa makiuga morio gitumikia mundu ta Wanyama akorwo gicokereria kana athaki angi ta Farouk Shikaro aria manakorwo magitwo no magakorwo magitiririo ica-ini ona ni aretirwo riri ica-ini ikuhe ukuigwa maroka nigetha makorwo makire horo wa experience thini wa team no ndigwiciria ndiwe hena ciria nyingi muno ndiwe kwa na makiria ri kwa Harambee Stars gikondi guthaka wega ndi gugatuika ni gutindikiririo gwathaki acio akuru kwata gukondi kukura na no riri turona timu itu ya under 20 na under 18 anake magika wega na matiraheo kanya na athaki miaka uyo itarino cia ruraya nio mareka ati timu nio maratwarithia na mbere timu ciao na makorwo magika wega muno skudino no ihote kuhota chan ukimirora let's give them time mubira wa maguru gwira atiriri ndukana ruge mbere ku right of team itari raingira thini wa bitika so we can give them chance reke twambe tuhe coach kahinda tondu ona federation ni atacukirie ikinya riega kuhe Beni Makathi wira tene tutira gambo ni turamenya twina coach Beni Makathi na no gutwara timu bitika-ine cia chan koguo aheo kanya athake bitika icio arathaka cia friendly kana ngucanio cia friendly obe timu iria igathi gwika wega no ndona athaki akuru hau Abdomar na Brian Mandela acio ti andu aira Mandela ni watena ni atena ndu mathaka miaka 2010 na 2011 magagitetera makiuga ni uhoro wa gukorwo makirehe experience thini wa team no undura a Kenya aingi marayurie ni riri ni mama ni matua ma mundu gwitwo Beni Makathi kana hena guoko kungi kuratindikiriria athaki amwe gukorwo magicokio thini wa squad magakorwo aya marethegea kana aya ethi magakorwo makiaga mieke tondu matiririgi ona andu maramacukumira koguo kwina ciuria icio cia kwiyurio na tutingihota gwitwithania tukiuge ka niguo kana tiguo no mahinda tondu matikihitagia muno ri no mahinda tukuhe horo ucio nigetha no turimenya mwisho wa horo ni ate kuri haya undu ungi tuthi hange Murang'a Seals ni athakire wega magithaka na Gor Mahia very ndeke tuge ni matha kwanja ni tuganira very magithaka wega muno muthenya wa Sadi na matuikaga me ugeni-ini koguo ni mahanaga ta megukorwo magitigira uhoro wa gukorwo me Nairobi uraguthakira carpet-ini ya kiria na mamenyerete nyeki kuria Sebastian no ni ma surprise ri andu aingi na tiga ni penalty ya Humphrey Obina yorire tungiaragia ndeto ingi muthenya ucio ru Gor Mahia ni gukinya final ya FKF Cup ni final riu
what does that mean? Nĩ tũmenyete megũcemania na final. Nitũgweterera muthenya wa Sunday. Timu ya timu ya Mara yahotire timu ya Police. Rikana nĩ kwari ngucanio ya AFC nĩ matwarĩte cira, so Police mambĩte gweterera. No Federation thutha wa gũtua cira kĩhe Mara ũhotani, Mara ĩgĩthaka na Police makĩhotana. So magathaka na timu ya Nairobi United harĩ semi final ya kerĩ. Ũrĩa rĩu ũkahotana hau rĩ no ũgacemania na Gor Mahia ngucanio-inĩ ya final thutha wa ligi gũthira. Ndĩrenda tũhiũke nĩgetha tũtikakume ndagĩka cia gwĩka interview tondũ ndĩramenya wĩna mũgeni ũmũthĩ. Macemeji Derby ndaigua gũtwarwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Raila Odinga Stadium, Homa Bay County. Na AFC ndaigua makiuga ta marenda maikĩrio kanyamũ ka gate collection. No this home team ĩgaria collection. Home team nĩ yoraga mbeca icio, but no mararĩ na thĩna wa rĩrĩ. I think uheanĩtwo tigiti 12,000. So AFC nĩ mararĩizaga complain makiuga atĩ maheo 50-50 of which has never been the case. Timu ya mũciĩ nĩyo decidaga tũkũmũhe tigiti 2,000 kana 1,000. Rĩu kĩharo kĩa Raila kĩna macaki maigana? I think ukiheo tigiti ya 12,000 ri ina capacity ya maybe 12-13,000 tondu mbere yo ri gitirari na capacity yo nene no ni undu wa ukorwo mbitika cia madaraka iratwarwo kuu ri ni kurageire na kanya ga gukiandandura nigetha kigiagie na gikuwe athaki kana gikuwe mashabiki aingi Kioria tondu already ligi ne thiu ri what is there to fight for? Ligi got police moete. I think the police na Gor Mahia he mundu ngitwina police. The three teams ri ciena chance but mundu uria wina minimal chance ni Tusker but Gor Mahia magete ngucanio ciothe ithatu ri police mate ciothe igiri ri Tusker hote ciothe igiri ri no ituke champion but tha ici ri mundu uria wina kanya kanene ni timu ya Police because matigetie 6 points cio nĩ ngucanio igĩrĩ no marendwo mahote ngucanio ĩmwe na ngucanio ĩrĩa maracoka nĩ Shabana na Shabana ĩna ũthũ wĩho gatagatĩ-inĩ kao na Gor Mahia so ndirona ũrĩa magoka Police magire Police kũmahũra atĩ nĩgetha Gor Mahia nikĩtũra kũria atĩrĩrĩ with almost the title gone rĩ Gor Mahia na AFC magĩcemania rita rĩrĩ what is there to fight for? No bragging rights. Gor Mahia is fighting for the title because mati ũrĩa gũgaikara game cia Police so o nĩ marageria kũ maximize magie point ciao ciothe kenda na mahoe Police ndikagie point ona ĩmwe harĩ icio ithathatũ ndigaru harĩ icio igĩrĩ marathaka na Shabana nao mathiti Shabana nao na Gor Mahia makahiga na Gor Mahia Police marathaka na Gor Mahia ciaga kwa mauano aikorwo Gor Mahia nĩ kũhota na Shabana ĩhote Shabana ĩngĩhota itakuwa mauano but Gor bado ina advantage tondu before Shabana na Police ina Ulinzi Stars which are 3 points koguo no twarie tuge atiriri Police nĩyo ina fate moko-inĩ mayo rani 3 points no marekirie o kwenda but mangĩhũra Shabana ona ngucanio ya Gor Mahia gakorwo tu gũthiĩ gũthaka kũrĩkia season. Haya Kazakhstan nĩ kĩkũrĩ Kazakhstan re timu itu ya bururi ya athaki matari no hotu wa kuona ani uraririkana Bona Charles Waitherero tunake studio ni maumagarire magithi Kazakhstan kiumia iki yothe makoretwo me bururi ucio kuria mucini wa Almaty na ni marekire wega muno tondu mwaka muthuru mathite ngoga 20 riu ni maugaga ni makorwo makimatha makiria magoga icio ni marotire gwika uguo amarakorwo makimatha ngoga 35 hamwe na cio 5 cia dhahabu na maratiriha mathako macio muthenya wa ira ni kuoya urito thini wa ikiro itiganite kuringana na kiro cia mundu athaki marari 12 arĩa marari bũrũri wa Kazakhstan na nĩ kũrarĩ kwĩrutanĩria kũnene athaki aya harĩ na kandai hauretwo Kevin Mbugua mũrutwo wa kũrĩa Thika High School for the Blind form 3 na nĩwe mũmathi wa ngoga cigana nĩ mũmathi wa ngoga ciothe cia dhahabu nĩ cia mũndũ gwĩtwo Kevin Mbugua mũrutwo ũcio wa kũrĩa na agĩcoka ndika nĩ gũkĩmũrehe Mbugua nĩ tũgwethana nake nĩ ekũrehwo arehwo nginya haha nĩgetha twĩre na rĩrĩa rĩrita rĩake rĩa mbere no twende kũmenya araigua atĩa na aciari arĩa mena ciana wathe ta ũcio na rĩngĩ mũndũ ahingĩrĩirie mwana wake mũciĩ ndangĩenda kũmũruta na njari one ũrĩa angĩthoma na mũndũ ta Kevin Mbugua na arĩa magĩte Kenya kanya gũkorwo makiumagara gũthiĩ nja wa bũrũri gũtungata mathako-inĩ matiganĩte tũrakomba gũtiga mũgũra wa Kabiru tũkomba kwehera na mũndũ gwĩtwo captain nigetha mwambe mwarie na mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩa karati gũkũ bũrũri-inĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩa karati gũkũ bũrũri-inĩ ta Moses Ndegwa no mwĩre kuonie rĩrĩ no mwĩre kuonie
akuonie kata na kumite ona ndenda atuthaurure riri tondu ni haranyitana muno taekwondo na karate ri na judo tigani haria magoithana na haria maragoithania na rango ni umwe wa mu ati atamenyaga ni riko na ni riko ona kuri judo kai ningi muno ina kengwene mathako mau makire ni maingĩ mũno abia twethathaurire utiganu nigetha aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thini wa karate ri araria na tutikone judo thini wa muthako na ndukerute karate utwanurage guku mundu cheza na mimi wangu wa makeri witu turacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu twĩna mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Muthanga tukeria ciĩgiĩ muthako wa karate na maria marathi na mbere thĩinĩ wa Federation ya muthako wa karate kabisa. Guess what? Tumekana fi netawakinya anguka na Hodoraina musie akufa juu akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish tumalo ku finish the baddest the illest the craziest dance show tukana na woko huo mwena wa 254 nedashi mwaki go that tell each and every Saturday shikwe hada binashara na nudhugo kwa session your number 1 TV station. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasi maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba gitanagira na Yeshiro An gikurehera badi aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umeninua. Yes, nitwacokereria nigetha tukorwo tukirika thiini wa kiharo kia muthako wa karate tuithiranirie ciĩgiĩ muthako uyu na mundu gwitwo Moses Ndegwa wa Muthanga nikane ndirakihitia Muthanga wa Ndegwa karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV betika iharo-ini ndiwe ukoretwo te kuma ririgana kuria kwanduka turi okuo no turathie wega twi thayu na muthako no turathie mbere niguo twarithitie muno turuite muno ni hega hau ndatigire mumagara mugikorwo muthite bururi-ini wa South Africa twari Durban tumite Durban riria twari guku na mugikorwo mukoretwo mutwarithitio ro wega muno na ni tukoretwo na maundu maingi muno kuma Durban tondu Durban twari kuo mweri wa 11 riu twerekeire Abuja kwina Africa Championship na African Championship ino igakorwo ku mweri wa 7 kuma mweri 22 nginya mweri 27 kuria
kuria Abuja mweri wa Julai wa gatandatu wa mugwanja sorry hau ni hega biũ hena mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mĩthako ĩno ya karate na taekwondo na judo nĩ cithiaga cikariana mũno ũtiganu na ndagĩka nini tu ũtiganu wa mĩthako ĩno ĩtatũ judo reke twambĩrĩrie judo nĩ ya gũthimana hinya nĩ kũrũndana nĩ nũndano ona judo ĩthiĩ koragwo ĩhana tarĩ wrestling ũrĩa tuonaga wrestling ĩhana judo ĩyo nĩ nũndano nayo karate na taekwondo nĩ ithiaga kũrĩana hanini no rĩu mĩkĩre ya tũciĩtaga na gĩthũngũ basics nĩcio iringanaga tondũ karate mũno ithuĩ nĩ guoko moko rĩu na magũrũ no na woka bado nginya taekwondo no the same no rĩu gakoraga mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa waigua ũrĩa kiuga haha katas na komite cia karate na taekwondo nĩ tofauti na origin na Korea yumite tondu muno karate yumite Japan na I think taekwondo yumite Korea nĩ tũkorwo tũkĩgeria mũno na hau harĩa ĩngĩtagwo kung fu mwena wa taekwondo kana mwena wa karate rĩu ĩyo nĩ tofauti na rĩu nĩ mũthako rĩu tofauti rĩu ũngĩ naguo rĩu he karate he kung fu na he taekwondo rĩu ũcio nĩ ũtiganu wa mathako macio mothe mũno ũtiganu mũno umaga kuma umĩte kũ na ũrĩa mũrahũra na ũrĩa mũraikia ngundi na ũrĩa ũraikia iteke rĩayo tondu mĩikĩrie nĩ tofauti mĩikĩrie nĩyo tofauti no mĩhumbĩre ona mĩhumbĩre bado tondu nĩ ũgũkora nguo ya karate mũno ĩkoragwo mũno ya taekwondo na karate cikoragwo ci white no nĩ ikoragwo na ngũrani ya karate ĩkoragwo tũkũmĩta atĩa ĩgĩa trophy ihana teno ya gũkoma ĩno ĩkĩra ya gũkoma no ĩno ya taekwondo nĩ ĩkoragwo nĩ ngunĩkanie na nĩ ũrĩkora ĩna tũmĩcoro gũkũ ũguo kara-inĩ no watho wa karate nguo ya karate yagĩrĩirwo white full gũtinda ndĩagĩrĩire gũkorwo na mandĩko rĩu nongana tũmandĩko tũnini tũtarahitha mũndũ tũnini twa rĩngĩ kambuni ĩrĩa ĩthondekete nguo ĩyo na mĩcibi nayo ya gũthiĩ ũkĩhaimbaga ngathĩ na mĩcibi nayo rĩ thĩinĩ wa karate rĩ ithuĩ tũkoragwo na wambagia rĩu wambia wĩ mwerũ rĩu torĩa rĩu ũrĩũka ndĩuguohe rĩ ũrĩkorwo rĩ white woka white belt ndio guikia nginya moko ndio ndio guikia ndirakwira riu ngudi ikagio na guoko guru guikagio na ndigoke na ndwara icio ruka uria ba guciga kando then waiheo white belt ta hindi rio ngidaugite then wathia wanyita karate tuthiana kindu tuta Q na Q ti Q ino ya Q ni KYU twanjagia first Q ugathie riu nginya twanjagia 9th Q tugoka tuikurukite nginya first Q riu wambiriria hau riu ni wagimara ni wa machua riu karate-ini ukambiriria kindu twitaga dance DAN first dan second dan third dan wabatite uguo no riu urabata no uracenjeria urangi wa mucibi riu bracket ndecenjagia riu ni watuika riu ni wa machua riu ni watuika riu wewe muthaki riu muthaki muno riu na ni wanjiria gutuika mwarimu ni ukuteithĩrĩria muno ona mundu akoragwo ari active we kuma green yellow ti muno tondu no igwa no bado ndari aranyita ndithania waya no riu we green hau no riu makome mwaki maumaga thandi green riu akauma green agoka riu brown riu brown riu ni arenda gutuika riu ni amachua ni arenda kuonia andu riu ni we ni arenda gutuika master riu ni arenda kuingira kuria riu hau ni muno riu acio riu no tukoragwo nao magika kiria no riu oka mwena wa taekwondo mĩcibi yao nĩ ĩkoragwo ĩ tofauti ona mĩgemerie yao yes nĩ ũrĩkora kwĩna white yellow no rĩu mũcibi wao gakora akorwo nĩ green nĩ ũrĩkora gatagatĩ wĩna kĩburu nĩ muongerere marangi mangĩ rĩu ũkona ndĩratwarana wega na karate nĩ sawa rĩu kũrĩa karate no mũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthaka no tũrathiĩ biũ tũtwarithĩtie biũ na kuma tume haha rĩu twauga tũrathiĩ Abuja kuma Abuja rĩ nigetha tuthie Abuja ri no nginya tu select team so far turari na Kenya Open ni ria ukorwo last month kuria Thika twathie Thika ni twathire na tugi select team ya senior ni makozi mako mari athaki aingi muno so no nginya mumaige na kewa ikiro ikitiganite riu
seniors senior ni kuma miaka seniors ni kuma miaka 21 tondu kwambata riu ni twacagurire timu kuria Thika Salvation Army na twari na ciana nyingi muno na athaki aingi muno na ni riu twinao riu tina tugicethura timu twikuria ni marehaririria ni mahurite kambi kundu mathi muno tondu aingi me cukuru na universities me ma universities na riu tumenda thaici turamoya weekends tugathie kuria utari sport ground haria safi hau uguo ko nikuo mathiaga na riu nio marehariria riu from there ni twina iwango ingi inya riu icio nacio tutire tora tukatwi rucio twikuria Nyeri he horo ground tumitaga kwa Fadis ni Kiratini ni kwa Muthia haria opposite Kimathi University hau kuu tugakorwo kuu rucio ni tugathie twethe timu nacio inya ni tugakorwo na junior na cadet junior ru ni the wa miaka igana junior cadet ni ori kuma miaka ya 14 na 15 riu acio ru ni cadet riu tuingire junior kuma miaka riu 16 nginya miaka 18 uguo then hena under 21 tondu ithiana category uguo ni gwithiaga then twina para karate aria mena wathe thiini wa Kenya gutigo gwakorwo andu acio ni matiganagirwo muno riu na ithuĩ ta federation ritari ni turaugire atiriri no nginya tuma accommodate nginya ona ni tukuria ni turenda thirikari ya tu support uria kwagiriire ni turenda tugatwara team ona ko tugathi neri kana tatu kwambiriria ndu ni kwambiriria na you know these people meda makoma makienda maundu special niguo to koguo kumahandu kwao ni special na indo ciao cia guthaka muthako zigorofi niguo riu koguo ni turathi nao Abuja para karate ni twakona para karate so rucio ni turoria andu irafu na mathukuru muno ona ni mathukuru muno tondu nona miaka yo ni ya mathukuru na irafu iria ciana icio ni turathi twikuria Nyeri nigetha tuthi twethe to select the best na riu maigire kambi maikoro makigira kambi koguo gikorwo hena muciari thukuru mena thukuru mwarimu raigua ciana twikuo tondu ni ngoretwo ngihurirwo thimu muno ni arimu ene masukuru ma principals makijuria ona secretary witu no ndiraiguire akinjira tondu riu twatuma marwa mau nitahendio riu namba citu ni cio ni undu wa communication mundu wa kuhurira gu confirm ni turamera ndiramerera ha nima twinao na rucio ni ndo tugakorwo marekererie ciana ciuke nigetha twethe ciana iria uria twaugire turenda tukorwo twi fair kwi mundu wothe na ciana nginya iria cina kuria na no otoria mukwaga uhoro wa football youth ni turenda mundu wothe angikorwo ni mbu twethe mundu uria best ona akorwo kuma na kuria Gaturi gwitu na kuria Kiambugi tumuoe nigetha akorwo na chance ya gukorwo no igire national team na no magare akorwo kinyitira bururi ni akorwo akirugamirira bururi witu maundu-ini matiganite he hindi ndakoretwo ngigua ni mwasukumaga muno kana ni mwendekethagia muthako wa karate ukorwo ukiintroduce kana ugithomithanio thiini wa curriculum ya CBC undu ucio ono urathi na mbere in fact turari na meeting na mucemanio na PS wa youth na turamwira onake atuteithiririe tondu you know undu ni ministry interministries ya tau ya youth na tucoke ni turenda kuthie twethe PS wa sport Elijah Mwangi nigetha tuthi twario horo ucio nigetha magerie gututeithiriria ona tugiteithagia ona tugithiaga ri umenye ithuĩ tutingihota gukinya haria tutingihota gukinyira CS wa education ni wira no ru acio ri tondu muthako witu ri uranyita youth that's why tura purify guthie kwi PS wa youth nigetha atuteithiririe gutwara agenda itu mbere nigetha put in consideration then before that ona twetereire acio matwikire uguo ri ni turageria ithuĩ nyewe guthie macukuru-ini tukaria na arimu na tukaria na ene cukuru nigetha muthako ucio aya turatwara uguo ri magathie go fundithagia ciana kuu na nao marionaga ini mundu no eyuria atiriri kai karate guteithia mwana wakwa naki ino mwasukuma u leke ngwire ni uranyona haha ri karate ndamianjiriirie ndi class 4 na kumianjia ndi class 4 ri ni nyonaga tigane karate anyitire ingiri
ona ne ndiwe no ndako igire muru muno no karate muno discipline ya mwana na ne tuma mwana focus tondu kiu ni kindu kia bata muno mwana akigea nona na discipline na focus ri niyo everything no kona mwana na ungirora muno nginya ciana iria cithaka karate ona ni performaga wega thukuru iyo horo wa ku defense na nginya especially airitu thuku ici ni turama encourage muno tufundithio karate ni kwaja ni undu wa self defense ni undu wa maundu maria mekuo nigetha uhote guikia oka ni urahota kugutha piu agaikara thi riu koguo ni tura encourage aciari ma encourage ciana ciao maigua thukuru ina muthako wa karate mahere etikira mwana waku waingire ti muthako muru kwaja ucio umenta thondekaga mwana muno tondu mwana ucio ri ni ariroraga akona ine madiagirire he haria jagirire ku react na ku make a decision ri before you make a decision you react make a decision kiria iria tagwitagwo ikihandu iria yagirire kia mwisho na kia muthia ni kia muthia ri thini wa Africa muthako wa karate Kenya turugamire ha tukoretwo twithi muno tondu miaka eri ho irari ho ri tutirakoretwo tukiparticipate mathako maingi tariu twathire South Africa nginya makimaka nginya moririe timu ino ri na hiyo ni Commonwealth game no akiona Commonwealth game ni iriku ni Africa ni mafururi maria ma colony ma colony ya British twari namba 9 na twari na timu 25 nona riu kumagia hauri Africa ri riu ni hindi turokira ta unona twerekeire Africa Championship ndigwiciria ona timu iria turenda gutwara ri tutindire yatwarwo kuu nigetha at least tuthie then ni turenda guthondeka ku host zone 5 next year nigetha tuonekana ni tugu no turathi nginya thiini wa ndiri no turenda andu athake itu magie na position hau ni hega fiu na tunamwendithiria wega muno makiria mugithi na mbere nginya kugeria gukiambatiria muthako uyu wa karate thiini wa gitaru kia Africa na guku bururi-ini na ni ngwihoka aya eroreri aitu na thikiriria mamwetha ni mekumunyitia muno nigetha makamenya kuria muigi ko gitwara mwana wakwa agikonera ne afatirite muno kana areririria gutuka muthaki wa muthako wa karate ni thengiu muno na asante sana murore tuko tucokeria thutha wa sekondi cigana ona tuko tukirika icagi-ini citu atumenye nao airitu na anake megukorwo makigarika atia weekend ino turaingira mufongo waku ri ni uriku kabadego mapesa nturamenya uro areciria no ri arabanga because what you see from him is what you get where mufongo waku ni uriku giri mapesa kogurukaga kuma milioni igire uranekera giri niki giri kigurira wahota gukuruku ni gitumi kiega kia we gukorwo wi nduma-ini tondu ngugi gutiri thiri one emwe ungiiga Today is a good day. Mwigangaro. Niye geto Jonato Gekonyore, Skuma India son of Muranga. Nani geto says the fiesta girl. Tugatorana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na odegwikira maoni. Oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwigangaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire, kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe Mwigangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile eno ni flow ya Mwigangaro thiini wa Inoro TV.
Ndaguo kamenya kile orero ni tafaria itagwo bitika iharo-ini na tondu tikirenda kwaria maundu maingi ni mathaa matutengeretie ndenda wambiririe macinani mundu gwitwo na wanjira wina kundurariro na kwina mathina maingi muno ma mathako no riu ni undu wa time ri guhoya twambe tukorage but ni challenge nini ikuria ligi-ini ya Naivasha matire iharo na matire na mbia kuo ni marahoya federation ni ma support tutumathire ndakisha second icio thate singigira to second icio thate itingigira ngiko ni ndaika thate murari second thate murari na ori ngene to sigina tungigwite nete marauga second thate alright mathina mo maragia mwiarie kule Naivasha kule Naivasha maragia ina host more than 2 matches ni kwa sababu ya uhapa ya mawanja. So if at all the federation can chip in or the government can chip in itusaidie mawanja itakuwa mzuri. Timu igigene cia community ni irenda go travel ni irenda kuri referees no ni twathi tukirageria na stakeholders ana Naivasha ma tuteithiririe nigetha tuhote kunyihia garama ya timu ici citu. So far federation ni koretwo igituteithia muno tone wanene itu na ne matuhete matumaini maingi muno tugithii na mbere uguo tone hili turambiririe ligi tugikinya gatagati-ini ne hari uteithio magako magituteithia na matuteithie mipira na support ingi nikio kero watu matuike maundu ma mashinani ndu wa mathina mau maragerwo ni andu aria mararehe team ciao kuria mashinani ni ndikukorwo na mashinani ndu wa mathaa reke ndimuhe mundu time mutwire horo wa mashinani thank you Kenya jie kuria Nyeri kwina Nyeri Central Sub County League last weekend weekend ino yukite Sunday ni gwakorwo na ngucanio itiganite King'ong'o Prisons game ya timu ya Game Rock igathaka na AIPCA Spartans nayo timu ya Shania Rovers ithake na Idara Youth Tai FC ithake na Golden Knights na kukiharo-ini kia Roringo Stadium timu ya Young Simbas ithake na King Juniors Kerisho ithake na Rware United Academy icio tutumeirwo ni Peter Thombe kuma Nyeri tuthie kuria kundu gwitagwo Girigiri kuria mbitika cia mwana ucio cia Matha Wangari Karunga League cingirite wiki ya gatano na maumirira makiumia githiru timu ya Geteti yahotire France na bao yahotirwo ni France na bao 3-0 Boka ikihota Chalk City na bao 2-1 na Yogesha ikiuma 1-1 na timu ya Karunga Wazee thutha wa ngucanio iria ithakitwo wiki cio ithano Daniel Kamau wa France niwe wina bao 6 niwe top scorer John Ng'ang'a wa Boca Junior ena bao 4 na Steven Mirengo wa France ena bao 4 ngirikiriria kuria mwena wa Tumaini guku ni Nyandarua Olkalau ni ngucanio ni irathie na mbere tariki menyithitio ici ni mundu uretwo Peter Karos vet Irongo aka Peter Karos aranjira tariki 1 mweri wa 6 thaa thita Tumaini FC igathaka na timu ya Mugoiri gwetha namba 3-4 nayo final igakorwo gatagati ni ka 11 Stars na Gathodia FC kuria riu muhotani no gakorwo Njorua wa bitika icio. 2 minutes up. Yes. Thank you Mr. Speaker. Mmoja tuakikwirwa music anda. Team manager wa team cia St John's Academy kuria kaunti-ini ya Murang'a etagwo Muriuki aramenyithia Gataga Starlet magako magithaka na St John's Starlet Kamaguta muthenya wa kiumia kiaro-ini gia Gatunyo. St John's no mathake na Shalma Hippo Gatodo Stadium ucio ni mundu gwitwo Muriuki wa kuria St John's. Coaches David Ragui ni wa kuria kaunti-ini itu ya Nyandarua arateta nundu wa kiharo kia Olkalau Stadium kira ndone PS likirako ni gwa kiarugambire waki na ndiguciria kiumia kiria kingi ni twa wakorwo na mundu gwitwo CC wa mathako wa kaunti ya Nyandarua nigetha arie na andu a Nyandarua ama he mwihoko ucio ama confirmire bado no kiroka gwakwo atondu gwiciria ni magietereire ihinda iraihu muno Gituro timu iria cia Gituro nao mahana ta Kabati timu ya Arume senior na youth na ya iretu makoretwo mageka wega muno betika cia division 2 maratanya gukorwo makigira thini wa division 1 rumo na timu ya kuria kwanyu ya Githunguri Seniors na inge nyinge igetiganite Githunguri Seniors kuria mwena wa zone F maratanya kanya ka division 1 me division 2 andu megutwo Segera FC maratanya gukorwo makigira division 1 kimera giukite thini wa zone E zone D Balaji EPZ na omeda gukorwo makigira thini wa division 1 nera batongoragia tu county league maigiraga na division 2 mada kugira thini wa division 1 koguo warikia we mbere thini wa zone ya nyimuthia playoffs kuona mweke wa kugira division 1 ni hako ya haritu hako ge karugendo thini wa zone A
Kagemi All Stars nio mari gacumbiri thini wa zone B Gituru FC ya Murang'a niho makiri ukurikiria hau mugure tondu riri na Kariobangi Legends guku Kanairu tondu bado tuko Kanairu ukurikiria hau nigetha riri thengi muno ni cia fan sugu ni cia mashinani na cikiuma nyingi mathaa maceno ragitutindika mundu gwitwo macenda hititie ni mathaa maitu twarega gwibanga ni twaremwo ni gwibanga Inter Milan versus PSG ni hau ndirahe PSG mutwe kichwa itekwaria muno tondu Inter Milan ndonire makinya ndeka ya 60 ni maranoga na nikio magubungaga na ihenya no riu magacoka makaremwo kunyitirira PSG kichwa mahingurire Arsenal njira tona matire na Champions League andu othe a mufia andu a Rome ri andu a Vatican ri turakuona Inter Milan ni ndirakuya na PSG. Very nice. For the first time. Not the third Inter Milan tumetaga the Blue Snake. Tutigeme support ni wa AC Milan. Ni Morozoneri. Ugai 20 seconds weekend cia nyumo kwa muhana tia. Ni kama kawaida ni tucokagiria roreri aitu ngatho ni gutwirora every Friday na nikio tukoragwo hau ni weekend gukorwo wira kama kawaida mwana uria wa TV na ngwiciria ngwihoko ngwish o eroreri aitu weekend njega tucemanie ihinda riu ringi Iguko ngira mufira wa UEFA Nations League kwenda ngucanio igiri cia semi final hena Germany hena Portugal hena Italy na ninya na France ninya ni timu ndito muno nigora kwenda no ona Club World Cup no iroka mweri-ini wa July koguo tuko tukire busy kemufira ugio na nuara igo horo gia fio handu-ini ha mathako yothe nginya rucini okay nitocokia ngatho ni mwiroreri wanyu thini wa Rucini Stadium atuko tukiona na kiumia giukite Friday no tabarira ya Inoro Rucini ikahunduka kana igacokereria Jumatatu keri ndu wa mabura mama daraka igacokereria keri ga kiumia giukite koro ina weekend njega ni ngatho thank you